Gũkũ rugari wa kĩũteti ũgĩthiĩ na mbere na kwambatĩra mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027, mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩarutĩte mũkana kũrĩ ateti arĩa makoretwo makĩhũthĩra nyanake gũthararia thayũ. Akĩaria mũcemanio-inĩ na atongoria ngathĩ ya igũrũ rũhonge-inĩ rwa DCI thukuru-inĩ wa wathani wa Matuga, Kanja augĩte rũhonge rwa borithi nĩ rũkũng'ethanĩra na mũndũ o wothe ũkũgeria kũhũthĩra nyanake gũthararia thayũ. These are criminals, and our business is dealing with criminals. So these are some of the strategies that we are discussing when we are meeting with the senior leaderships to see to it that goons and other criminal gangs are done away with. Yeah? We don't have space for these criminals. Mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ marĩire mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũthuthuria wĩgiĩ harĩa makoretwo makĩhe itoi ũteithio wa mbeca o hamwe na meharĩrĩria ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Next year general election is not far away from where we are. It's around 15 months away. The National Police Service, you are also aware that it plays a critical role in ensuring that we have the right environment to allow the people of Kenya exercise their democratic rights in electing their leaders. So we must, as a service, must also continue to prepare ourselves. Mwenene wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa DCI Mohamed Ibrahim Amin augĩte rũhonge rũrũ nĩ rũkũgacĩrithia ũhoti wa ruo nĩguo kũng'ethanĩra na thambi ya mbeca na arĩa makoretwo makĩhe itoi mbeca. The government has taken a raft measures to make sure that we, as a country, come out of this grey listing. The National Police Service is one of the key implementers, and our main responsibility is on the aspect of financial investigations. Are we able to really capacitate our officers in the area of investigations, particularly the AML CFT investigations? Igũrũ wa ũguo Kanja augĩte makurutu 10,000 nĩ maramũkĩra mathomo thukuru-inĩ wa borithi wa Kĩganjo nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri. Yesterday I had an opportunity to meet with the county police commanders drawn from all our 7 counties, again discussing the same issues, because we need to bring together the leaders so that the leaderships can be able to understand what is it that the leadership of the National Police Service want to achieve. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua.